Mũthenya ũyũ na tha ciaku waririe kiugo tũtũre muoyo, na nĩ tondũ wa kiugo kĩu nĩkĩo tũrahũma na tũkahũmũka. Gũcokeria ngatho nĩ gũtũhe wendo na wa gũka the assembly of our brethren. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kiugo gĩkĩ ũhete Mwathani ngĩgĩtambũrũkia na ngĩkĩheana, ndahoya ũguũrio waku, ndahoya hinya waku, na ndahoya no nyite rũrĩmĩ rwakwa nĩgetha maũndũ marĩa ingĩaria gĩikaro-inĩ gĩkĩ korwo no ũrĩa Mwathani ũkwenda andũ aya maigue. Ndehotha kũrĩ we nĩgetha nduĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aya na ngũrehere ũgoci ũthamaki-inĩ waku. Gĩtũrathime, mũgate ũrĩa tũrĩ naguo nĩ twaũrathima na twahoya ũtuĩke kĩene na ũndũ mwega thĩinĩ witũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na wĩtĩkio ũrĩa twamũkĩrire kuma kũrĩ we. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru twacokia ngatho. Amen. Amen. Nĩngwenda kuoya kanya gaka ndĩmũgeithie mĩaraho ya ũmũthĩ. Good afternoon. Ndamũgeithia na ngeithi ciakwa niĩ mwene na cia Mwathani. Niĩ ndĩ mũhonoku, ndĩrahunjia ndĩ thĩinĩ wake. Maandĩko moigaga atĩ nĩ thĩinĩ wake tũthiaga, nĩ thĩinĩ wake tũrĩ na muoyo, na nĩ thĩinĩ wake tũhotaga, we have our being. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho ũcio ũhete kanya mũthenya wa ũmũthĩ kũgerera kũrĩ kĩama kĩrĩa kĩbangaga maũndũ maya ma conference ya revival, magĩkira makĩona nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ kĩrathimo kũrĩ inyuĩ. Koguo nĩ ngũmacokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa kũhe kanya kau, nani ngakoya, nani ngakoya na njĩra ya ũũgĩ. Ngai angĩkũhingũrĩra mũrango, Ngai nĩ ahingũraga mĩrango na akahingũrĩra, Ngai nĩ ahingũraga mĩrango na akahingũrĩra andũ ake maũndũ, but it takes wisdom to make sure atĩ mũrango ũrĩa Ngai akũhingũrĩra nĩ wathiĩ na mbere gũtũra wĩ mũhingũku. So it takes wisdom. Koguo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho, the senior pastor, deacons na mũtungatĩri mũrata wakwa Moses, atĩ kĩama kĩrĩa gĩikaraga thĩ gĩgatarĩria ũhoro ũyũ atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na gĩthomo, rĩtwa rĩakwa rĩkaburutwo na mũkarĩchunguza, rĩkavetwo, rĩkoneka rĩ mũndũ ũcio angĩũka ndangĩũka gũthũkia gĩthomo. Ithe ũndũ ũcio ti ũhoro wa bata mũno? Tondũ nĩ njũĩ mũtioyaga mũndũ o ũguo, nĩ njũĩ gĩthomo gĩkĩ kĩanyu nĩ gĩthomo sensitive, mũtihuragia mũndũ na kũu o ũguo mũkarehe haha, tondũ mũrĩ andũ ogĩ ona inyuĩ. Koguo mũndũ ũrĩa ũroka haha nĩ mũndũ ũkĩroretwo wega, na ngacokeria Ngai ngatho. Ndĩ mũrata wa kanitha ũyũ na kũgerera arata akwa, na inyuothe nĩ mũtuĩkĩte arata akwa. Ndambire kũmenya Wandaro na Danieli, acio nĩo ndambire kũmenya, na rĩu kũgerera kũrĩ o ngĩkĩgĩa na kanya ga gũkorwo nĩ ndĩroka gũkũ, ngĩmenya na pastor hĩndĩ ĩyo watungataga hĩndĩ ĩyo wetagwo Thamitha Mweri, nĩ watũmire hunjie service ya mbere gũkũ, na ũhoro ũcio nĩ mwega. Rĩu ndinoka na mũtumia wakwa, niĩ nĩ hikanĩtie, ndĩna ciana igĩrĩ, kĩmwana gĩ form 3 na mũirĩtu e class 5. Mũtumia ũcio nĩ tũgeretie, tũikarĩte nake mĩaka 19, ti mĩingĩ, no nĩ ngeretie. Mũtiuge amen. Gũikara na mũtumia nyũmba, mũndũ mũtaciaranĩirwo, mũndũ macemania gĩthomo-inĩ akĩrũgarũga na karing'aring'a na ndarama, mũgakĩrana rĩu nĩ tũthiĩ rũgendo tũteithanie rĩu, na gũikara na mũndũ ũcio mwaka ũmwe ĩrĩ ũmũkirĩrĩirie mathĩna nake agũkirĩrĩirie mathĩna maku, ũkahũra mwaka wa mbere 10, 15, rĩu nĩ 19. Ũhoro ũcio ũkĩrĩ ũhoro mwega. Nĩ ti Ngai hau. Hau nĩ Ngai ũrutaga wĩra, rekei tũteithanie andũ a Ngai. Hau nĩ Ngai ũrutagĩra andũ wĩra. Koguo tũtinahota gũka nao tondũ Sunday ndiarĩ kanitha. Koguo nĩ mona nĩ nde sacrifice ona ũmũthĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Mũtungatĩri gũkorwo Sunday igĩrĩ nja, nĩ kwĩhotha, nĩ kwĩhotha. Rĩu twarĩkanĩra, mũtumia wakwa nĩ atichaga teens aitũ kanitha-inĩ, nĩwe ũtĩkaga care of them nĩgetha akamarora wega. Tondũ niĩ ndĩmũtungataga nake agatungata ciana icio, na nĩ tondũ nĩ ekĩte maũndũ maingĩ, nĩ athomangĩte ũguo, nĩ ekĩte mathabu, nĩ ekĩte counseling na psychology, nĩ ekĩte Bible. Rĩu ũkona wega ciana icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kwĩhokerwo mũndũ ũkũhota kũmateithia gũkinyũkia mũtũrĩre-inĩ ũyũ na challenges iria maragerera. Koguo tũrerana tondũ nĩ Sunday ya mbere ciana icio ciacoka kuma cukuru, atigwo na niĩ njũke. Koguo hatirĩ mbara yuma ho. Atĩ ngĩũkire ndĩ ika. I have realized ũngĩtiga blank space handũ, andũ no maiyũrie na ũndũ o wothe. Yeah. Ũngiuga Manase is rĩu we ũrĩa ũngĩnyona wahota ndahota gũkorwo na anja ta 200 tondũ nĩ ũtigire blank space. No ũngiuga Manase is tall, full stop, that's a complete sentence. Are we together? Rĩu ndona nĩ wega njege ndige kuga Manase aregire gũka na mũtumia wake tondũ ndige blank, tondũ wahota kũiyũria ũrĩa we ũkwenda na nĩ ũgũkorwo na thĩna. Ngai nĩ mwega. Rĩu nĩ mwĩharĩire twamũkĩre ũhoro? Niĩ Mwathani nĩ andeithĩtie mũno. Ndĩrageria gũcokanĩrĩria maũndũ marĩa mothe ndĩnamo, ngerie kũmacokania na ndagĩka nini iria ndĩnacio, tondũ ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie gĩthomo gĩkĩ na njĩra ya hinya mũno, tondũ revival yothe yekirwo kinya mabũrũri, kinya mabũrũri ma nja, kinya maũndũ marĩa mekirwo nĩ arĩa marĩ mbere itũ. Revival rĩrĩa ya break, kana rĩrĩa revival ya kunũka, rĩrĩa revival yoka, ndĩtigaga andũ harĩa andũ acio mambirie. Something must happen. Na we ũtokĩte gĩthomo gĩkĩ, nĩ ngũkũiguĩra kĩeha mũno, tondũ tũtirĩ hamwe, tũtirĩ hamwe. No nĩ ngũgeria mũno gũkũrehe, gũkuhakuhĩrĩrie, at least tũhote gũtwarana. Mũranyita andũ a Ngai? We wahota kwaga ũndũ ũnoka nĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũkĩohetwo nĩ wĩra, kana nĩ maũndũ maku, kana nĩ ũrĩa we itũmi iria wĩ nacio. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ tũtirĩ hamwe. No bishop nĩ ekũgeria mũno gũkũrehareha, ngeria mũno gũkũgeria gũkũkunyakunyĩra haha na harĩa, nĩgetha at least tũkorwo twĩ hamwe, tũhote kũburu. Tondũ mũcemanio ũngĩrĩka ũtakinyananĩte na ithuĩ harĩa tũrĩ, nĩ ũkũhũma mũno ũgĩgatũkinyĩra, na nĩ ũkũrĩha thogora mũnene mũno. Rĩu ona ũkũbatara book appointment una mũtungatĩri waku oke agũikarie thĩ agũta, na ũrĩhe ngarama. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha ngarama ya gũka gũgũtarĩria ndeto ĩyo, tondũ twĩ handũ tũrĩ ithuĩ, twĩ handũ tũrĩ. Ngoretwo ngĩũka mĩcemanio ĩyo, niĩ ndĩrahunjagia, ndahunjagia Thursday na ũmũthĩ, no nĩ Friday na ira ndĩrarĩ o gũkũ, tondũ harĩ ũndũ ndĩrendaga gũtahia kuma harĩ mũhunjia ũrĩa watũhunjagĩria Johana. Nĩ atũheire maũndũ ma goro mũno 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 mũno. Nĩ ngũmũthaitha andũ a Ngai, kiugo gĩothe ũiguaga, tondũ kiugo nĩ kĩrĩ ihinda rĩakĩo, na kiugo kĩu kĩrĩa kĩaragio ihinda rĩakĩo gĩkoragwo na kĩene gĩakĩo. Koguo we cannot just take for granted atĩ Ngai nĩ atũhete kanya ga thikũ 4 twambata kĩrĩma-inĩ gĩake nĩgetha atwarĩrie, tũcoke to remain the same. It's a tragedy. It's disaster. Nĩ disaster, na nĩ ũndũ mũũru mũno atĩ maũndũ macio no mage gũkinyanĩra. Ngwenda kwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, na nĩ ngũgweta scriptures nyingĩ, kuo nĩ ngũhoya arĩa me kũrĩa studio, ndagweta scripture mũgaikĩrio harĩa na ihenya, nĩgetha tũhote kũhĩka mahinda, nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ wega. Maũndũ mothe marĩa mekirwo, kana marĩa maririo, kana marĩa mandĩkirwo rĩrĩa ithuĩ tũtarĩ kuo, nĩ marĩ na kĩene kĩamo. There is a reason. Romans 15 verse number 13. Nĩ ngwenda njikĩrio scripture ĩyo, nĩyo ĩgũkorwo ĩ my entry, pace setting. Nĩho ngũ set nayo, tondũ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kũiga wĩtĩkio, ũhoro wa kũmenyerera wĩtĩkio, ũhoro wa kũgitĩra wĩtĩkio ũrĩa wamũkĩrire thĩinĩ wa Kristo. Guarding your faith, keeping it, protecting it in whichever mean. Either nĩ thogora ũrĩkũ ũkũrĩha, nĩ kũrabatara mũndũ wa Ngai ũrĩhe thogora o wothe ũrĩa ũngĩrĩha, weheranie na ngurubu ciothe iria ũngĩeherania nacio, nĩgetha ũhote gũ keep your faith. I'm coming to that. Hau nĩ ngũka. But Romans 15 verse number 13, okorwo mũtirĩ mũrona, kĩreke ingĩthome. Nĩ ngũhoya amwe kũrĩa studio mũgĩe na mĩtũkĩ. Nĩ yoka? Ehe. Is it 15? Let me check my Bible. I said 15, 13. No, 15 verse 3. Sorry, 15:3. 15:3. Sorry. 15:3. We will continue from verse 3, then we continue from there. For even Christ did not please himself, but as it is written, the insult of those who insult You have fallen on me. Verse 4. For everything, that is the verse I wanted. For everything that was written in the past was written to teach us. Atĩ maũndũ marĩa mandĩkirwo rĩrĩa tũtarĩ kuo, maũndũ marĩa twakorire ithuĩ nĩ mandĩkĩtwo, na maũndũ marĩa mekirwo in the past mekirwo nĩgetha maũndũ macio tũgĩe na gĩthomo. And na tũngĩmamenya, so that through endurance and the encouragement of the scriptures, underline the word scriptures, we might have hope. Atĩ maũndũ macio mandĩkirwo na maũndũ macio makĩigwo na maũndũ macio magĩkĩrwo mũhũri nĩgetha kũgerera kũrĩ mo tũthome, nĩgetha kũgerera ũndũ ũcio tũgĩe na gũkirĩrĩria na tũmĩrĩrie kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũheaga kĩĩrĩgĩrĩro. Ugai amen. No kiugo-inĩ kĩa Ngai tu tũgĩaga muoyo, no kiugo-inĩ kĩa Ngai tu tũgĩaga na kĩĩrĩgĩrĩro, no kiugo-inĩ kĩa Ngai tu tũthomaga. Niĩ ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, niĩ ndirĩ na rũgano kana maũndũ maingĩ. Ndoka kũmwĩra maũndũ macio mekirwo nĩ arĩa mekire na makĩhĩtũka andũ ta Paũlũ magĩtũria wĩtĩkio, mandĩkirwo nĩgetha tũthome. Nao arĩa mekire makĩmomoka, arĩa mekire magĩthũkia wĩtĩkio, arĩa mekire makĩremwo gũkinya, onamo mandĩkirwo nĩgetha ithuĩ ona ithuĩ tũthome. Are we together? Andũ ta Samson mekire maũndũ marĩa mekire, magĩcoka makĩandĩkwo nĩgetha tũthome atĩrĩrĩ, atĩ no wambĩrĩrie na Ngai na ũrĩkie ũru. Andũ ta Paũlũ makĩandĩka maũndũ marĩa mandĩkire na Petero, makĩambĩrĩria na Ngai na makĩrĩkia na Ngai. Mandĩkirwo maũndũ macio nĩgetha tũthome. Nĩ ũru mũno kũingĩra kĩrathi wage gũthoma ũndũ. Are we together? Ndiĩ ndĩrambia kũhunjia no kũmũthondekera ground. No appetizer ndĩramũhe. Nĩgetha tũrĩkĩrĩrie conference-inĩ ĩno. Angĩkorwo thikũ icio inya tũkoretwo haha, angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũthomete, ũrĩ ũgwati-inĩ mũnene. Onawe woka ũmũthĩ, harĩa ũita rĩaku. Koguo wehingũra matũ mothe na ngoro ciothe ũrĩa ĩkoragwo ĩgayanĩtio maita mana. Nĩ ngoro ĩkoragwo ĩgayanĩtio right and left auricle na ventricle. Icio ciothe ũhingũre nĩgetha kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie gwĩkĩra thĩinĩ waku gĩtuĩke ũteithio kũrĩ we. Maũndũ macio mandĩkirwo nĩgetha matuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ. Jeremia 6:16. No appetizer ndĩramũhe. Tũkĩaria ũhoro wa gũkeep wĩtĩkio, maũndũ namo marĩa mandĩkirwo Ngai akĩarĩria Isiraeli, ona Isiraeli ũrĩa maremire, wona Isiraeli ũrĩa matarenda kũigua, wona Isiraeli ũrĩa marathiĩ mbere ya Ngai na personalities ciao. Tondũ rĩmwe nĩtũkaga kũrĩ Ngai na taito yakwa, niĩ ngathiaga kwĩ Ngai ta bishop. Taito yakwa bishop hetwo nĩ kanitha. Not even relevant. Niĩ ngĩthiĩ kũrĩ Ngai, thiaga kũrĩ Ngai ndĩ mwana wake na ndĩ kĩũmbe gĩake. No Isiraeli magĩkinya handũ Jeremia 6:16. Ngai akĩmarĩria tondũ no arĩ na bata nao o ta ũrĩa nawe arakwarĩria ena bata nawe. Jeremiah 6:16. Ngai ena bata nawe. Na Ngai e haha na nĩ ekwenda gũkũrathima. Andũ aitũ nĩ tũhoe. Ithuĩ gũtirĩ rwĩmbo rũinagwo atũ ũguo. Ngai e haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe. Andũ aitũ nĩ tũhoe. Twĩke atĩa? Yeah? Ngai, kĩmũtarũĩ. Ngai e haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe. Andũ aitũ nĩ tũhoe tũheo roho wake. Kĩrĩa gĩtũmaga rĩrĩa Ngai arakwarĩria ũhote kũigua nĩ roho wa Mwathani. Ngai akĩarĩria Isiraeli akĩmera atĩrĩ, this is what the Lord says, not Jeremiah, nĩ Ngai. Na handũ hothe ũkona handĩkĩtwo atĩ ngake Ngai akiuga, handũ hau wagĩrĩirwo nĩ kũhoya very seriously, tondũ nĩ kanua ka Ngai we mwene aroiga. Agakiuga atĩrĩrĩ, akera Isiraeli atĩrĩrĩ, he maũndũ ndamũrutĩte mũgĩtigana namo, he thabarĩ twambanĩirie na inyuĩ mũgĩkinya handũ mũgĩkwama, mũkĩenja njĩra ingĩ, mũgĩthiĩ mũkĩũra. Agakĩmera atĩrĩrĩ, atĩ stand at the crossroads and look, atĩ cemaniai, cokai magomano-inĩ na mũrore. Na mũcoke mũrie njĩra cia tene. Are we together? Cokai magomano-inĩ kũrĩ wĩtĩkio ndamũnengereirie rĩrĩa wetĩkirie. Mũini mwarĩ mũini akĩũria atĩ nĩkĩ wagĩire, nĩkĩ waheirwo rĩrĩa wetĩkirie? He kĩndũ wanengereirio. And every day nĩ haku we mwene kũrora kĩndũ kĩu, gũkĩmenyerera, tondũ waga ũguo nĩ ũkũra njĩra. Isiraeli makĩũra njĩra, nĩ magĩkĩrwo atĩ nĩ Mwathani, tondũ Ngai no wa matha maingĩ. Cokai magomano-inĩ na mwathiĩ hau mũrie njĩra, mũrie njĩra iria njega nĩ ciĩkũ. Mwona mwerwo nĩ we no-rĩ, makerwo atĩrĩrĩ, walk in it. Wĩra ũcio mwĩrigainie nĩ gũtembea thĩinĩ wa njĩra icio, ĩ tondũ nĩ ũrĩte. Ta rĩu ũngĩcemania na mũndũ ũrĩte, we ũkwendaga gũthiĩ Rwai, ũcoke ũkore mũndũ na gũkũ arorete town, akũrie njĩra, wakwĩra, ũcoke wone o ũrĩa wamwĩra coka na gũkũ, wone arorete na kũrĩa. Mũndũ ũcio githĩ ndũkuona nĩ mũndũ haha ũguo hena thĩna, he handũ hataroka wega, hena ũkimithi wĩho ũrabatara kweherio. Rĩu andũ aya magakĩrwo atĩrĩ, atĩ wona wonio njĩra ĩrĩa ũĩ, walk in it and you will find rest for your souls, na nĩ ũkũgĩa na kĩhurũko kĩa ngoro yaku, tondũ rĩrĩa yothe ũtanyitĩte wĩtĩkio waku, ndũrĩ hĩndĩ ũkoragwo wĩna kĩhurũko. Mũnjĩre amen sande mũgakira. Ugai amen. Ngoro cia andũ aingĩ citirĩ na kĩhurũko tondũ njĩra iria magereire, nĩ tondũ wa kwaga kũnyita wĩtĩkio, njĩra iria magereire nĩ njĩra cia gũtũma manoge, nĩ njĩra cia gũtũma mahũme, nĩ njĩra cia gũtũma maigue matirĩ na hinya. No Ngai akĩra Isiraeli, thiĩi mũrie njĩra. Nao maigire atĩa? Kamũhari ka mũico moigire atĩa? Tathomai hau mũigue moigire atĩa hau. Mũtithome njigue. Makĩng'athia tondũ wa personality ciao, makiuga ithuĩ ũrwacemania na mũndũ ũrĩte, mũndũ ũtaramenya kũrĩa arathiĩ, ũmuonie njĩra, acoka kwe ndikũgera ĩyo ĩyo wa njĩra, ndikũge ndikũgera. Isiraeli makiuga, we will not, tũtikũgera njĩra icio. They were not ready to pay the price, they were not ready to sacrifice, they were not ready to commit their ways to God. Yani matiharĩrĩirie kũrĩha thogora wa gũcoka. Thĩ matiraigua merwo macoke. They are not ready to go back. Na hau niho thĩna witũ ũrĩa Kristiano. Most of us, we are not willing to let go what we know na twĩre Mwathani tũbundithie maũndũ mangĩ merũ. Mwathani rotũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Go back, go to the ancient paths. Amwe aitũ rĩrĩa twahonokire haha twarĩ na mwaki wa roho. Nĩ ũngĩahotire kũmenya rũciũ gũkahanĩka atĩa. Nĩ ũngĩathomaga kiugo ũkagĩa na ũguũrio. Nĩ ũngĩahotire kũmenya mũrũ wa ithe wanyu arĩ na thĩna. Nĩ ũngĩahotire gũtĩĩa gĩthomo, no gokaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire gũtĩĩa Ngai. Niĩ njikaraga Thĩka, na rĩmwe njĩtagwo gũthiĩ kũhunjia Inoro na kũrĩa kũngĩ, na rĩu rĩmwe bocagwo nyume Thĩka kĩndũ 5 tondũ wa traffic. Ndĩcirĩtie atĩ nĩ no niĩ ngwĩkora bara mĩtoka ĩrĩa ngoraga bara 5:30, kĩndũ quarter to 6, jam yambagia harĩa Roysambu na andũ me kũu mbathi-inĩ magĩthiĩ wĩra tondũ wa ciringi. Ndũkwenda kũbutwo, ndũkwenda kũheo marũa ma warning, ndũkwenda kwĩrwo ũinũke wage ciringi. No tarorai, andũ a Ngai, kĩgomano-inĩ kĩrĩa Ngai atwaragĩria, Ngai ũrĩa ũkũhete wĩra ũcio, Ngai ũrĩa ũkũhete ũgima wa mwĩrĩ, atĩ kanitha andũ matingĩũka tene. Ti ũyũ, nĩ ũngĩ ndahunjagia Sunday, nĩ ũngĩ ndahunjagia Sunday. Ũcio nĩguo ndonire mena kamũtugo kau, nĩguo ndonire mena kamũtugo kau. Na kanitha ũcio ũgĩthomithia maũndũ maingĩ mũno. Thomithia maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ũraimagine wĩtĩtwo mũcemanio mũnene, wĩtĩtwo mũcemanio nĩ director mũnene, eh? Na kanitha ũyũ nĩ ndĩũhete gĩtĩo mũno tondũ ũrĩ andũ athomu na andũ mena tũtĩ, mena positions in the government, positions in na kũndũ na kũndũ ũguo. Nĩ ũraimagine wĩ mũndũ mũnene wĩtanĩte mũcemanio waku, ũcokage wonage mũndũ wĩtanire mũcemanio thaa 2, wonage mũndũ aroka thaa 4. Reke ngũrie kĩũria, tondũ nĩ revival. Kanitha ũcio ndamoririe atĩrĩrĩ, ũcio ndahunjagia Sunday, ndamoririe atĩrĩrĩ, we na Ngai nĩ wagĩrĩirwo gweterera ũrĩa ũngĩ? Tori ũcio mũrigainio, nĩ wagĩrĩirwo gweterera ũrĩa ũngĩ? We rĩ, Ĩ, no agire gweterera ũrĩa ũngĩ. Ithe ti revival, ithe ti kũrĩkia tũrarĩkia. Nũ wagĩrĩirwo gweterera ũrĩa ũngĩ? Nũ ũbataire ũrĩa ũngĩ? Nũ ũbataire hinya kuma kũrĩ ũrĩa ũngĩ? Nũ ũbataire ũgĩ kuma kũrĩ ũrĩa ũngĩ? Githĩ ti niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũka gwetagĩrĩra haha ngĩoya mwathani twakũhoya, ũka, ũka tu, ũka mwathani, ũka Jehova, woi twĩ gũkũ, nĩ tũkire mwathani, tũtirakũigua, kaĩ tũkwĩhĩirie mwathani, ndũke baba. Kanitha ũcio nĩguo ndameraga, nĩguo ndameraga. Who is important here? Who need the other here? Who is in need of the other? We are in need of God. Amen. Arĩa othe moka makoragwo gĩtũũro-inĩ kĩa Jehova, arĩa matuĩte Jehova ũhitho wake, andũ acio mateng'eraga, maigua he gĩthomo magateng'era. I am in need of God. Ndĩna bata nawe Ngai. Isiraeli maugire atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtikũgera njĩra ĩyo. Tondũ rĩmwe nĩ njũkaga presence-inĩ ya Ngai ngoka na positions ciakwa, ngoka na taito yakwa, ngoka na ngari ĩrĩa njũkire nayo, ngoka na mbia ciakwa, ngoka na gakuo karĩa njĩkĩrire, ngoka na njuĩrĩ yakwa na kĩremba gĩakwa, ngoka na gathuti gakwa na mĩgathĩ yakwa. Rĩu ona ndĩ mbere ya Ngai ndĩna ka attitude keho. Nĩ kanitha ũcio ndahunjagia Sunday. You have an attitude. Rĩu niĩ ngĩũka rĩ, ndĩreciria o ũrĩa ngoragwo gwakwa wabici ngĩragwo yes sir, yes sir, karibu yes sir. Wauga nĩ ndĩrenda gũgũtũma ũkagĩre yes sir, ndĩrenda ũndehere cai yes sir, yes madam. Rĩu ona kanitha twendaga gwĩtwo sir na madam. Ndamũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rĩrĩa rĩothe ũrendaga kũrũgama mbere ya Ngai na nĩgetha ũtũrie wĩtĩkio, ũkĩgũtha ngĩti ĩrĩa ũgatiga taito yaku hau. Ndauga atĩ ũkĩgũtha ngĩti ĩrĩa ũgatiga taito yaku ha, ũkĩumĩra rĩu ũkoya ũkainũka nayo nĩgetha rũciũ ĩgũteithie kuona ciringi. No tũgĩũka haha twĩ ciana cia Ngai. Mũrĩega ciana? Yes, twĩ ciana cia Ngai ithuĩ. Rĩu niĩ ngĩũka haha ndirĩ bishopu. No, ĩyo nĩ title hetwo nĩ kanitha witũ. Na niĩ nĩkĩo gũtirĩ mũndũ ũtangĩnginyĩra kanitha. Niĩ ndirĩ protocol icio atĩ anga ũgere anga kũrĩ ũ, anga wĩna raini ithatũ cia thimũ, anga gwĩ thimũ ũtoyaga, anga ũhana ũtariĩ. Ũcio nĩ ũrimũ. Karĩ, hallelujah. Kamũthamaki ũrarĩ mũnene karĩ githĩ ti Jesu? Jesu ũrakinyĩrwo nĩ mũndũ wothe, agakinyĩrwo nĩ athĩni, agakinyĩrwo nĩ itumumu, agakinyĩrwo nĩ maraya, agakinyĩrwo nĩ andũ matarĩ kĩndũ, agakinyĩrwo nĩ itonga ta Zakayo. Nĩ mũranyita? Ĩni. Na ithuĩ haha nĩguo tũgire andũ. Atĩ gũtirĩ ũngĩkinya harĩ niĩ atagereire he ng'ania. There is no way we can keep our faith. Hau niho tũrerwo atĩrĩrĩ mwathani, tũcoke magomano-inĩ ma njĩra, tũrie njĩra iria cia ma. Namo maũndũ marĩa mandĩkirwo na mekirwo na magĩkururĩrwo, Jesu agĩũka agĩset an example as a humble servant. Humble. But today, tũrona ta rĩu korwo nĩ kanitha ingĩ ndĩ hangĩrũgamĩte imwana ta inya harĩa na ingĩ inya harĩa, atĩ indũgamĩrĩire hunjie, atĩ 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 mũtikangere ngero na mĩhothi mũkĩrehe, ndirabatara bouncer. Ta rorai ũrĩa andũ makuĩtwo rimũ. Ũkĩrehe gĩcunjĩ kũrĩ niĩ rĩ, gũtirĩ bouncer ĩ hau, ũkĩrehe kanyamũ ndĩroya. No rĩu ndĩ kanitha-inĩ rĩ, ũrona imwana hau na maitho mana, ona ciguaga kiugo rĩ, tondũ hingo ciothe nĩ kũhang'ania, kũhang'ania na mũndũ, gũtinda ũkĩhang'ania na mũndũ, ũkĩhang'ania na mũndũ kanitha. Nĩ gwĩ kanitha ndathire ngĩona na ngĩmera wacheni upuzi taki, niĩ ndikwenda security tondũ ona ndinoka nayo staki, ndikwenda. Akĩona ndĩ mũndũ mũhũthũ mũno, ingĩkinya ũguo ndĩragĩrwo nĩ imwana ciĩho cina mathuti mairũ na matai meho we. Iroka ũguo, ngĩrigwo atĩrĩ, nyumire Thĩka ndoka gwakwa kanitha, niĩ ona ndirĩ maũndũ macio kanitha-inĩ gwakwa ndirĩ. Ndoka rĩu ndathiĩ harĩa nĩndambatĩrio, ndaingĩra wabici, ona reke ndige gũtarĩria mũno. Tũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Pastor ndĩronire, nĩ ngũkwĩra nĩ kanitha ũrĩkũ nĩgetha rĩrĩa ũrĩhĩtũkĩra hau tondũ nĩ ũkaga Thĩka, nĩ ngũkwĩra nĩ kanitha ũrĩkũ tũrĩ ithuĩ. Ndikwenda kuga tondũ ndiramenya nyamũ ĩno ĩgũthiĩ kinya ha. Na ndikwenda thĩna niĩ. Na niĩ ndikwenda thĩna. Ũgathiĩ ũkonaga atĩ kinya mũndũ araingĩria ngari kanitha. Kanitha. Ĩ, nĩ one of the mũcirika. Ĩrange mai ma ngũkũ na ma ngũrwe na kũu. Ĩcoke yũke atĩ tondũ nĩ yakario ĩkaingĩrio kanitha ĩkahingũrwo mĩrango ũguo yothe ĩkaingĩra kanitha. Ai, ke tũthiĩte kinya handũ a Ngai. Nĩ ngũkwĩra nĩ kanitha nĩgetha ũrĩa ũrĩhĩtũka hau. Ĩ, na wabamu ũhoro ũcio. Ĩ, koragwo hau thĩiniĩ, kanitha thĩiniĩ. Makĩte kĩmũrango kĩnene mũno kĩngĩingĩra mbathi. Tũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Ona ithuĩ ahunjia tũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Kanitha ti wa Manase. Njĩraga andũ atĩ, njĩraga andũ Life and Hope ndĩmeraga niĩ ona ũmũthĩ ũyũ ingĩehera kana thame kana thiĩ kũndũ kũngĩ tondũ Ngai no ahingũre mĩrango. Kanitha no ũgũthiĩ na mbere. Niĩ ndirĩ kanitha wakwa. Kanitha wakwa niĩ I don't handle money. Mbeca. Niĩ nĩ ndĩ finance committee ĩrĩa ndiraga na mbia. Rĩu Sunday ndiarĩ kuo na ndioĩ kuoirwo kĩ. Nĩ mona ndĩ smart. Yes. Tucoke magomano-inĩ ma njĩra. No moigire atĩrĩrĩ, we will not walk in it. Ithuĩ tũtikũcoka hau. Ngai arakwarĩria agakwĩra coka magomano-inĩ ma njĩra. Ngai aratwarĩirie haha aratwĩra tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩ rĩu tondũ nĩ ndũgaga rĩ, ndĩ haha rĩ, kanitha ũcio nda, kanitha ũcio rĩ, tondũ me kwaya-inĩ rĩ, kanitha-inĩ ũcio tondũ nĩ atumia a, ndiũĩ gũkũ mwĩtaga kĩ rĩ, kwĩ athuri ndiũĩ mwĩtaga kĩ rĩ, nĩ ma nĩguo, na nĩ wĩkaga ũguo nawe mũtongoria, no tũroragio atĩrĩrĩ, waingĩrĩire mũrango ũrĩkũ? Ũrĩa ũtaingĩrĩire mũrango wĩtagwo Kristo, wĩtagwo Jesu Kristo, tondũ Jesu nĩwe njĩra, nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩwe muoyo. Angĩkorwo ndwaingĩrĩire mũrango wĩtagwo Jesu, you are on your way to hell. Na hau hatirĩ kũhitha. You are smartly dressed but walking to hell. Nĩ mũcemanio wa revival. Nĩtũkũrĩkia tũrarĩkia. Na no kinya tũranie atĩrĩrĩ, nĩma nĩguo. Nĩma nĩguo. Na nĩngũmuonia maũndũ maigana ũna marĩa matũmaga. Everything, maũndũ mothe ma happenire for our learning. Na rĩu twona tũcoke magamano-inĩ rĩ, niĩ ngoka na personality, ngoka na maũndũ makwa marĩa niĩ ndĩraigua ndikwenda kũrekia, ndikwenda kũmarekia. Mũini ũmwe wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩ rũinagwo wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ. He kĩbungo kĩragwo gĩkaigua atĩrĩrĩ, atĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, mbara ya mwĩrĩ-inĩ rĩ, maikaire atĩa? Na no kwarĩ mathĩna na ikeno cia gũkũ thĩ. No kiugo kĩu kĩngĩuga atĩrĩrĩ, no hingo ciothe no kũrũmĩrĩra marũmagĩrĩra. We nĩ hingo ciothe nĩ ũrũmagĩrĩra, tondũ kũrĩ marĩ ho na magĩtoria rĩ. Manase nĩ kĩĩ kĩngĩtũma uge we mũndũ ũgũtoria? Kũrĩ marĩ ho mbere magĩtoria, koguo nawe no ũtorie. Ugai amen. Kũrĩ marĩ kuo mbere makĩreherwo magerio magĩtoria, koguo nani no ndorie. Kũrĩ marĩ kuo makiuga aca to compromise na magĩtoria, koguo nani no ndorie. Arĩa marĩ mbere maikaire atĩa? No hingo ciothe marũmagĩrĩra roho mũtongoria maihũrĩtwo nĩwe. Ugai amen. Tondũ ũtarĩ na roho mũtheru ndũrĩ ũndũ ũngĩhota we. Ũtarĩ na roho mũtheru ndũrĩ ũguũrio ũngĩnyita. Ũtarĩ na roho mũtheru ndũrĩ thabarĩ ũngĩhota gũthiĩ. Ũtarĩ na roho mũtheru wĩtĩkio-inĩ waku ndũngĩhota kwĩhanda. Na ni roho mũtheru ndiraria ũhoro wa gũthioma. Ĩhĩ. Tondũ gũthioma nĩ gũthũkĩte, nĩ gũtũmĩte andũ aingĩ mũno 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 mehithe ũhoro-inĩ ũyũ. Tondũ amwe arĩa ndũramenya warauga atĩa, arauga kantara baba kuria, kanta ya itha wa kuria, kata barabara baba. Rĩu rĩ, rĩu kata barabara rĩ, barabara rĩ tũtigre China. Ya. Ukaigua mũndũ ara-, ũkarigwo atĩ, no, no, ũkaigua mũndũ arauga atĩ nĩ ndaiyũririo nĩ roho, ndaiyũririo nĩ roho. No wathikĩrĩria nĩ ciugo anyitithanĩtie, katara masakata, ũguo, ũguo, akoya hau, akoya ba na ka na sa na d na p, ageke make sentence. Mũndũ ũcio akauga nĩ mũiyũrie nĩkĩ? Nĩ roho. Hau nĩho twetereire makinya andũ a Ngai. Jerusalemu andũ merwo ambatai na mweterere. As they were waiting, gũtirĩ mũndũ warĩ kũu na agenda ĩngĩ. Agenda yarĩ prayer. Gũtirĩ mũndũ warĩ kũu, God give me a wife, God give me a husband, oh God bless me, oh God. No, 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 no. The prayer was, we are waiting. Mwathani twetereire roho mũtheru. Na maandĩko maiga ona Maria arĩ kũu etereire roho. The Bible says including Mary. Ũguo Mary nake nĩ abataraga roho. Ĩni. Aya ĩ, nĩguo. Onake nĩ abataire kĩ? Ĩ, thiĩ mũthome Acts chapter 1. Nĩ mũkũigua they were to, including Mary, the mother of Jesus. She was there. She was in need of the Spirit. Rĩu me hau othe, there was no, gũtirĩ mũndũ wakĩte kũu na personality yake. Gũtirĩ mũndũ wakĩte kũu na career yake. Gũtirĩ mũndũ wakĩte kũu na mbia ciake. Gũtirĩ mũndũ wakĩte kũu na title ciake. All of them, the Bible says, they were in one accord. In other words, their agenda was only one. Ũria ũcio mũrigaine, we nĩkĩ gĩkũrehaga gũkũ? There are so many agendas. Andũ nĩ mokaga mathiaga kanitha-inĩ na agenda nyingĩ. Tondũ nĩ aramenya atĩrĩ, niĩ ndathiĩ kanitha ũmũthĩ na nĩ bataire, nĩ bataire, nĩ bataire, ndagĩtarĩ Ayubu. Nĩ ngũmenya ndathiĩ kanitha, nĩ ngũmũkora. Ĩyo no agenda. Nĩ ũrabatara atĩrĩ, kũrĩa andũ nginya mathondekaga tũkurubu. Ũgakorwo na twa makanitha-inĩ, ũkaiguaga atumia aigana ũna manyitanĩte na marehaga tũbia tũu Sunday. Koguo nĩ magacemania nĩ tondũ wa kĩama kĩu kĩa wĩthike wĩ muoyo kanitha-inĩ. Agenda. But the New Testament, na nĩkĩo tuoga maũndũ macio mothe mandĩkirwo nĩgetha matũrie wĩtĩkio na mahote gũthiĩ na mbere. Macemania Jerusalem, agenda yarĩ come Lord Jesus, Roho Mũtheru harũrũka, nĩ tũgwetereire, ngoro citũ nĩ ciĩharĩirie na gwĩtheria na kũhoya, tondũ rĩrĩa andũ a Ngai mwoka kanitha-inĩ, rĩrĩa tuoka kanitha-inĩ, wona woka waikarĩra gĩtĩ kĩu, ona ũtambĩte gũtongorio rwĩmbo rwa mahoya, amba wĩre Mwathani, ndathagathaga ngoro yakwa, Mwathani ndikwenda gwĩtera mahinda, nĩ ndoka wiki ĩyo, ndahota gũkorwo kwĩ maũndũ hĩngĩcanĩte namo, ndahota gũkorwo nĩ ngwĩhĩirie na kwaria na kuona ona kwĩrirĩria. Mwathani ndahoya gũtherie, thambia na kiugo gĩaku, muthora na kiugo gĩaku. It is you woka kanitha, ti ithuĩ tũkire, nĩwe wĩkire atĩa? Na we nĩ waramenya ũnyoteire Ngai waku kinya ha. Tũrĩ hamwe andũ a Ngai. This business of atĩ no nginya njeterere atĩ rĩu niĩ ona kaba njikarage gũkũ nja, kanitha ũcio nĩguo ndonire, kanitha ũcio ndarĩ nĩguo ndonire atĩ mataiguĩte karing'aring'a, gũtirĩ ũngĩingĩra kanitha, gĩthomo gĩtirĩ kĩreka atĩa. Haleluya. Gĩthomo gĩtirĩ kĩra. Niĩ nderire andũ a gwitũ kanitha ngĩmera atĩ niĩ ti niĩ ndehaga Ngai. We ũkaga na waku na niĩ ngoka na wakwa, tũgoka ngwatanĩro. Koguo we wona woka kanitha rĩ, taingĩra kũu wambie gwĩthaithanĩra ũkĩra Mwathani nĩ ndoka, Mwathani nĩ ndoka, Mwathani thambia, theria, Mwathani ndĩ waku, Jehova. Andũ makahoya, mũndũ akeharĩrĩria. Rĩu ona woka kũhe andũ kiugo rĩ, ngoro ya mũndũ nĩ ĩyeyũkĩte. Nĩ mũranyita kwĩyeyũka? Mũgũnda ũcio wa mũndũ already rĩ, nĩ ũitĩrĩrie tũmaĩ. Mũgũnda ũcio nĩ wĩharĩirie kwamũkĩra mbegũ. Na mbegũ ti mbia. Mbegũ nĩ kĩ? Nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩa mũhuri oka kũhura, na nĩwe mũtungatĩri rĩ, rĩrĩa oka kũhura mbeũ rĩ, ngoro ya mũndũ ũcio rĩ, nĩ ĩharĩirie kwamũkĩra. Na arĩ korwo twagĩa na andũ ta acio twarĩkia revival ĩno. Hallelujah. No nĩ ngũmuonia maũndũ maingĩ marĩa matuohaga makagiria to keep our faith. Ũngĩhunjia kĩhunjio kĩa gĩkũrathima, gĩtingĩrathima andũ. Twoigire atĩrĩrĩ Thursday, ũndũ wothe niĩ ta Manase ingĩka ũtarĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndaĩrire andũ nĩ ũgo. It has no power to change. Anything that I do, either in my family, either in everywhere, ndathi gũtungata Ngai, na ũndũ ũcio ũkorwo it is not backed by the word of God, ũndũ ũcio ndũrĩ hinya wa gũgũcenjia. Kĩrĩa gĩcenjagia mũndũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũtiuge amen inoru. Ndwĩra ũcio mũrigaine no kiugo kĩngĩkũgarũra. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ andũ a Ngai. Na tũhĩngĩcĩtwo, tũkahĩngĩcwo. Motivational speaking and preaching. Mũndũ agoka akaria maũndũ, akaria maũndũ, no ndarĩ handũ ariuga the Bible says. Niĩ njĩhokete atĩrĩrĩ, ũndũ wothe ndarũgama mbere ya Ngai, njagĩrĩirwo nĩ kwĩra andũ, the Bible says, the Bible says, it is quoted, maandĩko moigĩte, maandĩko moigĩte. The more you hear the word, the more you build your faith. Ta reke njokere ũguo, o ũrĩa ũraigua kiugo rĩ, na to kiugo gĩothe, kiugo kĩa Ngai rĩ, noguo wĩtĩkio waku wĩkaga atĩa? Wakĩkaga. Noguo wĩtĩkio waku ũgĩaga na hinya. Onokorwo mũtihũraga rũhĩ, hũrai ũmũthĩ. Thank you, thank you. Ũhoro umaga kũndũ kũraihu. Ndĩraũgĩra kũrĩa ndĩraũgĩra nĩgetha mũigue ũguo ndĩraigua. Ndĩramba kũhũrana na maroho marĩa matarenda mũigue ũhoro wa ma. Ndĩramba kũrũa na ngoma na shaitani na ũrogi ũrĩa ũtangĩ na kũmomora magongona marĩa matangĩenda mũigue ũguo ndĩramwĩra. Ndĩraũgĩra kũraihu mũno. Ĩni na rĩ igũrũ rĩkirĩte ũguo, rĩigua ũrĩa nguga kana nĩ gwakomera haha, my wife, my wife, my family, my car, so what, my children. Rĩu ta rĩu ingĩanjia kuga ũhoro wa my wife, my wife, my wife, he rĩngĩ mũtumia haha ũhũrirwo rũcinĩ, ti gũkũ, nĩ kũu ndarĩ Sunday. Inyuĩ mũtirũaga, mũrĩ a gĩthomo. No korwo rĩngĩ he mũtumia watigirwo nĩ mũthuri wake, ndarĩ mũthuri. No korwo rĩngĩ he mũtumia divorced, nĩ ateirwo. Njoka ni nanje kwĩgamba haha ngiuga my wife, my beautiful wife, darling, come darling, ũkona kinya aragĩrwo harĩa ũguo, kinya ahaicagio ngathĩ. Bure kabisa, bure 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 bure. Maũndũ macio tũtware mĩkawa, twenda gũthiĩ na kũu nja, no ti tũkage kwanjia kwĩgamba haha njugage atĩ my child, my child here is more. And rĩu nĩkĩ ũrera andũ? Nĩkĩ ũrera andũ? We okorwo Ngai nĩ akũhotithĩtie gũtwara mwana waku thukuru njega, ti othe mahotithĩtie ũguo. Koguo rĩrĩa ndoka ndarũgama ndanja kũmwĩra ũhoro wa maũndũ makwa, me, me and myself, what am I doing? I am misrepresenting Christ. I'm misrepresenting Christ. Niĩ thiaga kũndũ kũmwe nganoga, ngaima ngathiĩ tondũ ndirĩ kĩndũ ndĩroya. Ũngĩgoka mũcemanio wakwa wage kuoya kĩndũ, oya beti ũinũke. Curia ũguo uge wĩre mũthuri nĩ tũthiĩ, we are wasting time here. Ũthi wethe harĩa ũkũhunje ũhoro wa ma. Hunjai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya na mũrĩ ngwatanĩro na mũgĩkaga atĩa na mũkĩnyihagia. Tuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesu. Tũtuĩke kĩonereria kĩao. Ngai ahe andũ ta aya rũcinĩ rũrũ. Njoke ndinde ngĩmwĩra kũrĩa njikaraga, kũrokĩra ha na ũrĩa ndĩramwĩra. Ndinde ngĩmwĩra atĩ thuti ĩno yakwa nĩ ya ngiri mĩrongo ĩigana ũna, so what? Na he mũndũ haha rĩngĩ ona ona gathuti rahũrire hwayomithia na bathi nĩ kanitha ũcio ndarĩ. No nĩ tondũ wa andũ kwaga ũmenyo, tera ũcio mũrigainio nĩ ũgwati. Kwaga kũ ũmenyo nĩ ũgwati. Haha Isaia 5 mũhari wa 13, wone Isaia 5 mũhari wa 13, tondũ nĩgetha wĩtĩkio witũ ũbuild, nĩgetha wĩtĩkio witũ tũhote kũiga, nĩgetha tũhote kũmenya tũgũikara atĩa na tũgũthiĩ atĩa, no nginya ũkorwo na knowledge of the word. In Colossians 1 yugaga, "In him is wisdom and knowledge." No rĩrĩa twaga gũkorwo na ũmenyo na twaga gũkorwo na ũũgĩ, nĩ ngũmuonia ũgwati ũrĩa wonekaga, nĩ ngũmuonia ũgwati ũrĩa wonekaga. Thikĩrĩria haha. "Therefore my people will go into exile for lack of understanding." Atĩ andũ akwa makanyitwo mĩgwate nĩ tondũ wa kwaga ũme. Andũ makanyitwo mĩgwate. "Their men of rank will die of hunger and their masses will be parched with thirst." Andũ magakua nĩ ng'aragu.